Nduko nini tu thutha wa nduka nene ya wendia ya uchumi kũgũthwo igũtha kũrũmĩrĩra gũtiga wĩra kwa ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Julius Kipng'etich. Rĩu mwĩhoko wa kũrirũkia werũ mĩhang'o ĩno nĩ mũhenũku. Mũtĩ wa mbere ũrĩ gũcokia thitoko honge-inĩ ciayo guothe bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda Mohamed Ahmed augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa mbere rĩa gũtigĩrĩra nduka ĩno nĩ yehanda, akiuga mĩario na muonjoria kĩũmbe ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũhũra njeki nduka ĩno na kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 3.5 ĩkirie gũtirihwo. We are looking at a short-term inventory turnover period. So if we're able to turn whatever we are purchasing, the key objective is to be able to ensure that it can turn around within 14 to 21 days maximum. So it's really ensuring that the strategy is buying stocks that are not going to stay on the shelves for a long time. Mohamed naugĩte nĩ marĩkĩtie gũkinyanĩria wĩiguithanio na kambuni kĩheri cia wendia wa indo na nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara wa marĩhi. There are some suppliers who are supplying on account. There are those who are supplying on bank guarantees. There are those who we have to make an advance payment. And so there are those three different categories. Mũtabarĩri wa mĩhang'o Andrew Dixon na kiaugĩte maratanya gũcokia indo cia mũigana wa gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa indo gũgĩkinyeria mũthĩ wa Jumamothi. Over 90% of our top suppliers have returned to work with us, and I know many of our other suppliers are also very keen to do so. And without them, we would not be able to progress with this exercise. Nduka ya uchumi ĩkoretwo ĩkĩgiana na ndia nene ya mathirĩ marĩa rĩu maratanywo gũkinyeria mũigana wa ciringi bilioni 1.7. Mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ tũrĩ, thirikari nĩ yarutire kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 500 na nĩguo gũteithia nduka ĩno gũcokia indo thito hĩndĩ ya mambura ma Easter.